Arũgamĩrĩri a thothaiti ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magĩire na mũcemanio wa kwarĩrĩria watho wa DSS ũrĩa ũronania njĩra iria igatũmĩkaga nĩguo kũrĩha arĩmi a kahũa. Watho ũyũ ũronania atĩ mũrĩmi wa kahũa akamũkagĩra mbia ciake ĩmwe kwa ĩmwe kuma kwĩ thirikari, no ti kũhĩtũkĩra thothaiti cia kahũa. Bona mnakaa kama mna baridi ama mumekaliwa na maneno ya kahawa mpaka mkaingiza baridi. Atongoria arĩa maraĩ mũcemanio rĩ nĩ mareganĩte na watho ũyũ, makiuga wĩna iremithia nyingĩ iria igũkorwo igĩkinyĩrĩria mũrĩmi wa kahũa. Ĩmwe ya iremithia ino nĩ atĩ mũrĩmi wa kahũa akarĩhagwo mbia kũringana na ũrĩa kahũa gake kagĩrĩrĩkĩte. Koguo nĩ twaiguithanĩria atĩ ũrĩmi wa kahũa nĩ ũkwenda kũgitĩrwo, na twaiguithanĩria atĩ Ministry ya Cooperative ĩtige kũhũthĩra gĩthũri. Ũhoro ũyũ wa DSS nĩ ũkũmomora ithĩi, nĩ ũkũmomora thothaitĩ. Twaiguithanĩria na arĩmi aya atĩ o ũrĩa mararĩhirwo kĩmera kĩu kĩngĩ, mbia cia DSS igĩtũmwo ithĩi-inĩ na igĩtũmwo thothaitĩ, mbia nĩ itũmwo ũrĩa iratũmirwo kĩmera kĩu kĩrarĩho. Wamusomba ũrĩa ũgũtongoragia mũcemanio ũyũ aũretie thirikari ĩmũve matũ na nĩ akũbota kũmonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩrĩkĩte nĩguo kũmenyerera thogora wa kahũa. DSS wau ĩrakinyĩte ĩkinyio bau ubangĩrenda gũtwarwo ĩgũkorwo arĩ ũgwati go cooperative, ĩgũkorwo arĩ ũgwati go sako iria tũnacio, ĩgũkorwo arĩ ũgwati go support ĩrĩa ĩbagwo mũrĩmi. Ovo Wamusomba nĩ anyũrũrĩtie ambunge arĩa maregire gwĩkinyia mũcemanio ũyũ. Ũrugarĩ ũkĩambatĩra hĩndĩ ya mũcemanio, atongoria ya kahũa merĩte Wycliffe Oparanya wona arega kwererekia watho ũcio nĩ magũkorwo makiumana na bangi ya Cooperative, na ovo matikũrutithania wĩra na Nairobi Coffee Exchange, na atĩ nĩ megwĩcarĩria thoko yao kũngĩkinya atĩ watho ũcio nĩ wabĩtũkwo kĩabinya ũtambĩte kũroria maũndũ marĩa arĩmi marenda. Ithuĩ through the chairman nĩ twa resolve atĩ chairman instruct cooperative ciothe i-withdraw account ciacio kuma Cooperative Bank. Nĩ twera chairman agerie na acarie njĩra iria tũngĩthondeka mũnara witũ wa kwenderia kahũa twehere mũnara ũcio wa Nairobi Coffee Exchange. Wangui Ngĩrĩcĩ akĩoneka kũnyita mbaru mĩario wa Musomba augĩte atĩ andũ matige kũretwo ũteti ũrĩmi wa kahũa na arĩmi mavoe gĩtĩo kĩao. Atĩ kahũa gatingĩrĩbĩka o mũrĩmi agatũmĩrwo mbeca directly, atĩ ngirindi ya kahũa o mũndũ akarĩbwo ngirindi ya producer. Gũtingĩbotekeka ũguo, koguo nĩ ta wĩi ũringĩrwo gatagatĩ. Ũyũ wauma mũgambo wa atongoria a thothaitĩ ngũrani cia kahũa gũkũ bũrũri-inĩ o marenda thayũ na rwario. Ngĩribotera Inooro TV mbĩtagwo Mary Wanjikũ wa Wanja.